Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe atwarithia nduthi kuma taũni-inĩ ya Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kamĩtĩ ya ũgitĩri na ĩrĩa ĩtongoretio nĩ mũnene wa borithi kaunti-inĩ ĩno Nelson Taiti na nĩguo gwetha njĩra cia kũhukia ciĩko cia ũici wa nduthi taũni-inĩ ĩno. Na kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa atwarithia ya nduthi Patrick Waweru, o kiumia makoretwo makĩiywo nduthi na kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ nduthi 13 nĩirĩkĩtie kũiywo. Twatara ũmbi aba cia bikibiki ciĩtwo ni reportetwo borithi ni temba cioneka nginya ũmũthĩ kana borithi temba ciateithĩrĩria andũ ma bikibiki icio cioneke cioka bikibiki 11 na tũruga kuma ũmũthĩ kũthiĩ na mbere tokwaria kũtheri togwĩka mĩcemanio nĩ maũndũ tũrenda ciĩko tũkũopu timu ya security ba county commander mwena wao nĩmekũruta wĩra wao. Nĩ ndeto ĩrĩa matwarĩte hathara nene kuona atĩ nduthi ici nĩ cikoragwo irĩ mwĩhoko wao harĩ kũmatha ũboco wa waro mũthenya. Ũici wa bikibiki te mũndũ arumana kũrĩa gũtuia no itũriana no nĩ ngwana kũmũra kaũndũ gaka tuoba tũcire ta andũ ma nyũmba ĩmwe tũcire tuge atĩrĩrĩ ona nĩ maratuia bikibiki me bandũ barĩkũ niĩ no ndĩmwĩre twanyita mũndũ ũratwara kũra borithi kũrĩ gũtera wĩra wa wana wenye wanatufanyia hiyo mambo yote they are within us. Ni mmoja wetu tu wenye tuna communicate na wenye tunakuanga na wao. Juu hiyo pikipiki yangu ikiibiwa ililala hiyo nje hiyo siku peke yake. Na kuona atĩ kwĩrwo wici nĩ ikaria gũkũ rĩu atwarithia a nduthi nĩmehĩtĩte kũng'ethanĩra nao nginyagia ciĩko ici ihuke kaimana. Aingĩ arĩa mena biathara kana mena nyũmba nĩ tũragerio nao kwaria nao mekĩre CCTV thĩinĩ wa ploti ciao nĩguo rĩrĩa kaũndũ gekĩka tũkabota kũthiĩ kũrora CCTV ĩyo tuone no maybe okuire bikibiki ĩrĩkũ and quite a number of them nĩmekĩte ũguo. Agĩtongoria mũcemanio mũnene wa borithi kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga Nelson Taiti augĩte atĩ kamĩtĩ ya ũgitĩri megũkorwo makĩnyitanĩra na atwarithia a nduthi na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ciĩko ici nĩ ciahuka kaimana. Ndio ikipatikana mwizi yako ndani yenu tutoe huyo mwizi, sababu pikipiki haziwezi ipiwe hiyo red. Hata kama inaenda Nakuru, siko mtu hapa ndiye anapeleka Nakuru na pengine iko ingine inatoka Nakuru inakuja hapa. So tuangalie sisi wenyewe katikati yetu mwizi ndani yetu ni nani. Tukiondoa hii mwizi yako ndani yetu, hii pikipiki yetu haitapotea tena. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku.